Mwathani ni wambararitio iguru makiria wewe ikarire gite giaku kia unene ni twagutia na twakwambararia rucini rwa muthi we uturaga muoyo we watuire na we uturaga na we ugutura tene na tene muthamaki wa thamaki ngai wa ngai ciothe mwene hinya wothe mwene utugi wothe na tha ciothe ni twagutia na twakwambararia rucini rwa muthi tukiuga gutire na gutikanagia ngai ungi uhana tawe we ngai wa irema-ini we ngai wa miikuruko-ini we ngai wa mai-ini we ngai wa riera-ini gutire kundu Mwathani utacũthagĩrĩria na gutire kundu Mwathani utakinyangaga ugiuka kuhonokia andu aku atheru nigetha Jehova Ngai matuike aku na wihokeku waku rucini rwa muthi tikira kwamukira ngatho ici twarehe mbere yaku rucini rwa muthi tikira Mwathani kuoya igongona riri Jehova ria ugoci na guguthathaiya tikira Mwathani gutheria meciria maitu na ngoro citu Jehova Ngai ni twakunenehia na twagutia we uturaga muoyo gutire na gutikagia Ngai uhana tawe we niwe mwene hinya wothe gutire undu tungihota tutari nawe Mwathani gutire undu tungihota tutari nawe Jehova we wombire thi na iguru no kiumba indo ciothe iria ikoragwo kuo ukiumba indo ciothe iria tuonaga na iria tutonaga Jehova Ngai hinya waku ni munene atia we uragia mbura no menyaga kuria ruhuho rumaga we umenyaga kuria riua rithiaga ni twakuinamirira ni turauga we mutheru we ni utikite no kambarara iguru makiria gutire Ngai ungi uhana tawe gutire wa gutio gutire wa guthathaiyo tiga we ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo uria watuhonokirie ni wega ni twagutia rucini rwa muthi ni tuoka mbere yaku Jehova Ngai kuruta igongona riri ria gukwambararia Mwathani ririkana we Mwathani wakwa gutire wega tungiona tutari nawe gutire ugaciru tungiona tutari nawe Jehova gutire mucio ngirugama gutari hinya waku muthamaki gutire muoyo tungikorwo naguo tiga no uria tuhetwo niwe muthamaki ugima uyu twi naguo wa mwiri Jehova ni wo tuhete thayo uyu twi naguo Jehova ni wo tuhete gikeno giki twi nakio ni wo tuhete Jehova ni twagigutia muthamaki wa thamaki kuona ati Ngai ni utoranite na ithu ikinya gwa ikinya o muthenya kwa muthenya Jehova Ngai ni ukoretwo tunyitite na guoko gwaku nduri wareka tutonyerere Mwathani nduri wareka tutorio ni thu nduri wareka tutuike aguthekererwo nduri wareka tutuike aguconoka hindi Jehova Ngai ni ukoretwo mwena witu ni urugamite na ithu no gatutetera twaririria muthamaki ona kuria Jehova Ngai tutakoretwo kuo thiini wa ritwa ria Jesu aria matengagirira ngai iria ingi cia mihianano no mathina monene monaga no mathina matari muthia marehagirira muturire wao aria othe methaga uteithio wao kuma kuri andu no kirumi Jehova Ngai megwatagira aria othe matengagirira uteithio kuma kwi ngai cia mihianano no mathina merehagirira no Jehova Ngai ndindi ciothe gutura thingataga uthio waku Mwathani inire hingo ciothe Mwathani gutura ngurutagira magongona magukwambararia Jehova Ngai we niwe utonga wakwa niwe utuheaga kiria giothe Mwathani tubataranagia Mwathani ikiro-ini ciothe Mwathani citu niwe utunyitagirira Jehova Ngai niwe utuhunyitaga na guoko gwaku nduri wareka Mwathani tuthine we niwe utonga witu rucini rwa muthi we niwe utonga witu Jehova Ngai gutire kindu kingi tungibatara ambararitio tukwega muno tithero Jehova Ngai riaku Mwathani rio tuheaga ni riega igai riaku ritire maithori igai riaku ritire kieha igai riaku ritire ihoru Jehova Ngai we niwe twithurire rucini rwa muthi niwe turabatara Jehova niwe turamathia Ngai urotuika wa kuonekana muturire-ini witu makirio tuhere mehia maitu rucini ruru theria ngoro citu na meciria twahoya gwitikirika maitho-ini maku na nigetha tukiruta igongona riri Baba rituike ria gwitikirika ngoro yakwa ni kenete niwe Mwathani roho wakwa ni ucangamukite Mwathani na ndiraigua guoya ona hanini ni kumenya ati wi mwena wakwa woi tutikuigua na tutikumaka na tutigwetigira ni tondu wa kumenya wi mwena witu rucini rwa muthi gitutherie Ngai tuike gwitikirika Mwathani maitho-ini maku ni wega Ngai ni undu wa gutwarahura ni wega ni undu wa gutuhe muthenya ungi wa kirathimo Jehova Ngai na gutuhe mihumu na gutuhe muoyo ikayuri utonga wa magegania atia ikari kirathimo kia mwanya atia gukorwo tukihihia rucini rwa muthi gukorwo twi muoyo gukira tu gukorwo twi nogima wa mwiri gukorwo twi na meciria mega Jehova githi tuo tutuite uguo tuhana itwage gutia Ngai ni turakwambararia Mwathani
nyutumenyereire mwathani na ugakorwo hamwe na ithuĩ kumana na maũru mothe. Nĩtwauga nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku, hinya ũrĩa ũtoretie gĩkuũ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na nĩkĩo twĩ muoyo. Nĩtwagĩkũnenahia na twagũtĩa. Rĩu aranĩria na ngoro citũ Jehova, tukiambĩrĩria tabarĩre no. Ndahoya Baba warĩrie maroho maitũ, wambĩrĩirie nani na mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ndahoya mwathani ũtũtungatĩre, Roho waku mũtheru arotuĩka wa gũtwarĩria, arotuĩka wa gũtũkomforta, arotuĩka wa gũtũhe counsel na gũtũhe ũtaro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya rũciũ rathikĩrĩria na kũnjĩndorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndenda kwaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Baba ũraunanga mĩnyororo yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩmuohete, ũromũhonokia kuma hinya-inĩ wa gĩkuũ. Jehova ũromũhonia ũcio mũrwaru, ũrotuĩka wa kũririkana mũtũrĩre wake, mwehererie ruo mwathani thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwega na mũtugi, we wĩiguaga mahoya maitũ na ũkahingia. Ndahoya nĩ tondũ wa ũcio wĩna ibataro, Baba ũrotuĩka wa kũmũhingĩria ũcio kwĩhokete mwathani, atĩ nĩ ũkũmũhingĩria merirĩria ma ngoro yake. Ririkana mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũromũhatũra mwathani kũrĩa angĩkorwo ahatĩte. Ngai ndakũhoya ũromũkwamũra Jehova kũrĩa angĩkorwo akwamwĩte mwathani, ũrotuĩka wa kũmũhe rwĩmbo rwerũ, ũromũhotanĩra mwathani kumana na nũethũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Jehova no ngĩtũra hema-inĩ yaku, otiga no mũndũ ũrĩa Ngai wĩyambararĩirie. Rĩu mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, reke ũcio ũrathikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ amũkĩre hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere, amũkĩre hinya mwerũ wa kũrũgama, amũkĩre hinya mwerũ wa kũrũa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũcio ũraigua agondereire, ũcio ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte, ũcio ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya, akaigua magũrũ make na moko make matirĩ na hinya, nĩ ndĩrenda kwaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩarahũraga meciĩga iria ciothe ikuĩte. Ndaria kiugo kĩa mwathani kĩarahũre ngoro yocio komete, ngoro yocio hinyĩrĩrĩkĩte, ngoro yocio ũraigua tiganĩirio, ngoro yocio ũraigua teika. Baba ũrotuĩka wa kũmumĩrĩra, ũromũcerera Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwega na mũtugi nĩ twagũtĩa, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Wĩ Ngai wa tha nyingĩ, wĩ Ngai wĩiguaga mahoya maitũ, nĩ twagũtĩa mwathani, twakwambararia. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, gatũrũme ka Ngai Jesu Kristo nĩ tũkwendete. Jesu we watũhonokirie na ũgĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ, we woire mehia maitũ nĩgetha tũtuĩke athingu, we woire thĩna witũ nĩgetha tuĩke itonga, we woire ndwari ciothe nĩgetha tũhone. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũranĩrĩra atĩ tũrĩ ahonu, tũrĩ itonga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega ona mwaka ũyũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kũhĩtana, nĩ tondũ Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ. Nĩ twagũtĩa mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mwathani. Twatie favor yaku mwathani thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa tũrutaga wĩra, twahoya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, kũrĩa guothe tũgũthiĩ mwathani, biacara-inĩ citũ. Ndatia favor yaku Jehova, gwĩtĩkĩrĩka gwaku Ngai kũrokorwo igũrũ rĩa ciana ciaku mũthenya wa ũmũthĩ. Reke mĩrango mĩerũ ĩhingũke nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka, reke mĩrango mĩerũ ĩhingũke nĩ ũndũ wa favor Jehova Ngai. Reke maũndũ makinyanĩre, reke merirĩria ma ngoro citũ matuĩke ma gũkinyanĩra, reke maũndũ marĩa mangĩ gekĩka mĩaka mĩingĩ matuĩke ma kwambĩrĩrio ũmũthĩ nĩ tondũ wa favor yaku. Favor yaku ĩrohingũra mĩrango, favor yaku ĩrohingũra mĩrango ya irathimo, favor yaku ĩrotũhe mwathani ũhotani, favor yaku ĩrotũhe gĩkeno, favor yaku ĩrotũhe thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ no tũrĩrũrũngana haha gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Ngai mwega na mũtugi, we Jehova Ngai, matũ maku matirĩ njika atĩ no ũremwo nĩ gũtũigua kĩroko kĩa ũmũthĩ. Baba gĩtũigue Ngai, no tũhingĩrie mahoya maitũ marĩa twahoya. Nĩ tũgwĩtĩkĩtie na tũgakwĩhoka atĩ Jehova Ngai nĩ ũkũhingia maũndũ mothe marĩa Jehova ngoro citũ ciĩrirĩirie, naguo goci wothe, riri na gĩtĩo irogĩgũcokerera mwathani. Na rĩu ndanyiha mũno makĩria mwathani magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai ũtuĩke wa kũhũthĩra nĩ tondũ wa ũgoci na riri wa rĩĩtwa rĩaku. Ngai ndanyiha mũno makĩria nĩgetha we wonekane. Jehova nĩ ndarega kuonekana mwathani ũndũ-inĩ ona ũmwe, nĩ ngwenda tu ũhũthĩre mwathani o ta coro, we ũtuĩke mũhuhi. Reke niĩ mwathani hũthĩke ta kĩndũ kĩa wĩra nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario. Mwathani reke meciria ma mũthikĩrĩria wakwa maiyũrwo mũno nĩ kiugo gĩaku, maiyũrwo nĩ wega waku, maririkanage
nege kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reke ciugo iria ngwaria cirehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Reke ciugo iria ngwaria cirehe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Reke ciugo iria ngwaria cirehe thayũ na gĩkeno, cirehe ngwatanĩro kũrĩa gũtarĩ na ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Rĩu Mwathani mũkĩrogo ũcio wothe twambararia moko maitũ na twarathima bũrũri witũ wa Kenya na twetia thayũ na gĩkeno. Twahoera atongoria aitũ, president na mũnini wake na atongoria othe akaunti ciothe. Mwathani marotuĩka gũtongoria bũrũri ũyũ na ũhoro wa gũgwĩtigĩra na mamenye nĩwe matungatagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi tweneana moko-inĩ maku, tũkĩhoera na kambuni ĩno ya Media Max na Kameme. Baba Jehova Ngai, kibali chako kiwe juu yake. Mwathani ona arĩa monjorithagia hamwe na ithuĩ matuĩke kũrathimwo. Mũtongoria witũ the CEO Mwathani, ndamũhoera na ndamwĩtĩria favor, ndamũhoera meciria make Ngai ũmũteithie nĩgetha akoragwo na ideas njerũ mũthenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mararutithania wĩra nake na aruti othe a wĩra kambuni ĩno nĩ ndametĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Achilia uwepo wako. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugĩre ũkĩamũkĩre ũgoci wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen and amen and amen. Kabisa gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrahoya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kibali chake kiwe pamoja nasi. Shirika wako gũtirĩ ũndũ mwega ta gũthiĩ na favor ya Ngai, ta gũtongorio nĩ Ngai thĩinĩ wa gwĩtĩkĩrĩka kana kĩndũ gĩtagwo favor. Favor nĩyo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno gũkorwo wĩnayo, tondũ wĩna favor ya Ngai gũtirĩ kũndũ ũtagatonya, gũtirĩ kũndũ ũtagathiĩ, gũtirĩ bũrũri ũtangĩthiĩ, gũtirĩ ofici ũtangĩingĩra. Angĩkorwo nĩ ũretĩkania hamwe nani nĩ ũrenda favor na kibali cha Mungu, tũrera Mwathani atũnengere favor yake mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria mũthenya tũrahoya igũrũ rĩhingũku, nĩgetha igũrũ rĩahingũka mahoya maitũ nĩ megũthiĩ direct na cio irathimo citũ no cigũtũkinyĩra. Etagwo Flores Ndenyi mũtambo-inĩ wa Kameme kau ka mwĩngĩ cihandĩte wega thaa 10:33. A very good morning. Niĩ njĩtagwo PK kama wa Karitei thĩinĩ wa tabarĩra ya kwigagura kiroho mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthenya wa gatano Friday mweri 26 wa 11 2021, na ngagĩtĩkia Ngai atĩ nĩ akwarahũrwo wega na nĩ akũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. Tondũ tiga nĩ Ngai tũtingĩrĩ haha, tiga nĩ Mwathani tũtingĩkinyĩte ikinya rĩrĩ tũkinyĩte, nĩ Mwathani ũtũkinyithĩtie, na kĩrĩa tũrahoya nĩ favor ya Ngai ĩkorwo igũrũ ritũ, ĩtũtongorie na gũkorwo ho kwa Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ. Mũndũ gwĩtwo Muserire Ngai angĩkorwo ndũgũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ kaba twagĩte gũthiĩ, na mana mangĩkorwo ũndũ ũcio ũrambĩrĩria, angĩkorwo mũthenya ũyũ ũrambĩrĩria ndũgũtwarana hamwe na Ngai nĩ kaba kwaga kwambĩrĩria, nĩ kaba no wĩra wa tũhũ, nĩ kaba kwambĩrĩria na Ngai. Presence ya Ngai na gũkorwo ho kwa Mwathani nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na rĩu twarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩrĩa ũrabata tũtigũtwarana na andũ, ona ndũrabatara gũtwarana na gavana nĩguo mũtũrĩre waku ũcenjie, ndũrabatara gũtwarana na president atĩ nĩguo mũtũrĩre waku ũcenjie. Kĩrĩa ũrabatara nĩ favor. Favor wona wayakorwo igũrũ rĩaku nĩyo ĩrĩtũma nginya president agwethe kũrĩa guothe ũrĩkorwo, nĩyo ĩrĩtũma nginya gavana agwethe, nĩ tondũ wa favor ĩrĩa Ngai akũhete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngagĩkũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria Kameme kau ka mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja wa hĩrĩgo cia bũrũri. Karibu sana, we ngwĩre wĩ wa bata mũno na wĩ wa mwanya, na nĩkĩo ũrona wĩ muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai ndarĩkanĩtie nawe. Ngai ena mũbango mwega nawe, na Ngai akwendete mũno, ũragwĩta na rĩtwa rĩaku na nĩ akũĩ na andĩkĩte rĩtwa rĩaku rũhĩ-inĩ rwake. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũkaigue wĩna kĩeha kana ũkĩmaka kana kuona ta wĩika irima-inĩ kana ũtiganĩirio kũndũ werũ-inĩ. Ũmenye kwĩna Ngai ũgũcũthagĩrĩrio mũthenya, Ngai ũrakũmenya na Ngai ũkwendete. Thaa 10 rĩu cihandĩte na ndagĩka 35 no ũkorwo ũkĩaranĩria naniĩ kũgerera 20014 nĩyo namba ya SMS, na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook already kanitha wa Facebook nĩ wambĩrĩirie kũingĩra, na ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa we wambĩrĩirie kũingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Facebook thĩinĩ wa kwigagura kiroho. Na mũthenya wa ũmũthĩ we are privileged again gũkorwo na mwarimu wakwa teacher. Yes. No ngoinĩra niĩ mwaka ũrĩ boka rĩa toina mwarimu witũ. Kwaja ngoinĩre ngwĩre nĩ weka ũru mũno, nĩ ũrekwĩra ciana children cithikarĩme mũgũnda gwaku. No arimũ nĩ matũhũthagĩra ũru. No, yakoragwo learning by extension. We aka CBC yanjĩtio hĩndĩ ĩyo. Karibu sana. Thank you.
Rĩu ndiage kũgeithia rũcinĩ. Niĩ ndageithĩka mũno. Na ndage kũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno. Na ndageithĩka mũno. Yes. Ndakena nĩ kũnyitĩka ũgeni. Nĩguo. Rĩu nĩgetha tũgĩtwarithanie na mbere. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. No mũthĩ ũrĩa ndoka tene. Nĩwageria. Niĩ kangĩkomete. Ũramĩohereirie kũgũrũ. Gũikara ngoka ngaigua taramu ĩgambire na ndigue. Ũkarora thoka haroka wakwa nĩ thaa 7:15. Nginya ndĩrona rĩu nĩ ngire Joyce mũno. Ndathi gũkoma gĩtĩ-inĩ. Tondũ rĩu nĩ wetereire mũno mũthenya ũyũ wa gĩathĩ. Ndathi gũkoma gĩtĩ-inĩ. Yes. Nĩgetha ndige kũgia Joyce. Tondũ nĩ nyonire ndĩmũgire mũno. Nĩ mũtangire mũno na ndũrokĩra. Rĩu nginya gwagĩthererũka. Na Ngai no mwega. Na nĩ mwĩhokeku. Very true. Tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Rĩu ndaiguire waiga show ĩno ĩtagwo Akorino Edition. Ĩno ĩtagwo Akorino Edition. Na nĩ twarahũraga karango ngwĩciria akĩgĩa mĩhang'o mĩingĩ. Na nĩ tuokaga gũkũ na mũgunyi tũgakĩarahũra tondũ nĩ tũmicaga kũigua nyĩmbo icio. Rĩu ndĩrakĩenda twanjie na rwĩmbo rwa rũcinĩ rũrĩa rũinagwo gĩkũrino-inĩ. Na noguo tũinaga by the way. Rwĩmbo rwa rũcinĩ rugaga rĩu gũkũ thĩ kwĩna ũtheri. Kwĩna ũtheri. Koguo mũthikĩrĩria wa ka mũingĩ twabe tũine rwĩmbo na mwarimũ wakwa. Yes. Na no wega menye ũrĩa watũkũithia nĩ mwarimũ wakwa Pastor Zachary wa Ndaro. Na nĩ wĩyo wĩ haha. Na ndoka ndĩ mũhonoku, ndĩ mwega, ndĩ na thayũ wa Jesũ. Amen. Rwĩmbo rũu tũinaga atĩrĩrĩ. Rĩu gũkũ thĩ kwĩna ũtheri kũrĩkĩtie gũkĩa, nduma yothe nĩthirĩte, ona toro wakwa Baba nĩwe watũma. Rĩu rwĩmbo rũu tũraina tondũ nĩ kũrĩkĩtie gũthererũka. Tondũ gwathererũka. Na ndĩrenda gũkwĩtĩkia to ũtheri wa riũa ũgũka, nginya ũtheri wa Ngai nĩ ũkwara thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Amen. Riũa nĩwe watũma rĩũke gũtũkenia, rĩrutĩre ũtheri indo ciothe irĩ thĩ, nyoni rĩu nĩ ikũgamba tarĩ nyĩmbo ikũina, nĩwe ũgũkumio nĩ tũgambo twacio, we mũrĩithi wa nyoni, ũhe irio na niĩ na ũhero mũtheru, nĩwe irio cia ngo, ndeithia ũmũthĩ Jesũ, nduĩke mwega mwathĩku, maũndũ mothe makwa, nyonia njĩke wega, ningĩ ngĩruta wĩra, kana ingĩthaka, ngwenda ndirikanage, hingo ciothe nĩ ũnyine. Jesũ mwega mũtheru, igua rĩu mwana waku, nĩ ngwenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera. Amen. Nwanjia ameni ĩyo mbere tũtarĩkĩtie mbaa. Ũguo ameni ndĩraingĩrĩra o handũ anyhow. Nĩ ũkareka igua hingo ciothe. Amen. No nginya mbaa yambe ĩthire nĩgetha wambie ameni. Ithu aya tũngĩathire mambolezi twagĩa kũrinu. Na ndiramenya mambolezi ma tene marĩ mekĩrĩirwo mũno. Yarĩ event by the way. Yahanaga launching. Mambolezi maumagwo gĩcobo, makaumwo gĩkabu, mũtukanio ndefu, ũgacemania na Akorino Bistoni mokĩte na ndarama ciao, Akorino Rare, Fuani na ici. Yarĩ event. Ũngĩatĩrire mambolezi nĩ ũngĩakoragwo ũkĩmisi mũno tondũ mũthenya ũngĩ no aheagwo story. Ũrĩa kũrarĩ reke wa ndarama kĩine.
one timu twathiana yoi yes ya Kimani wanyu Mr. Kimani na wakubuli yes na kubuli na ng'ang'a wa fohwil na ng'ang'a wa fo hede ole pastor of gospel Reke ngwire twari interdenominational team njega muno very true na ndu ria makagio mamborezi ma gicagi hindi yo yes kanitha uria wakuirwo ri uria mushirika wa wakua mahanaga tari advantage to nio maragaya githomo kuna ihinda ria kuruma kanitha ingi kwanja riu kwanja mangikorwo kwanja ni kanitha uyu wa Kiroho makorwo riu magikinya handu ni gwita makanitha ona matiagitaga ndini icio ingi cia muhuhutiko ni riu andu acia ndini icio ingi cia muhuhutiko na murugarugo ne kaida kanyu riu mahanaga tari munyaka magiire ndu wa gukwirwo ni mushirika magia na platform ni platform magia ya guka kuika kiria no ni kwari ihinda riega muno ria makanitha very true ria kwiyaka na kwiranira haria mukoragwo na kuina gukira kanitha icio ingi one riu na andu matiakiumiraga muno nigetha ria kanitha wanyu ri heo mutigacono ni mukuru muri ingi ni ndiu niki gwe kanitha imwe ciarugamaga mundu umwe ona ni twamui by the way ari cerebu tondu arugamaga ari wiki ni tuoi ni kwarugama kaigwa kora kanitha wa SDA ukaigwa no mundu umwe ukona no momanyi reke tuge magaitu ga kurino gatiari andu aingi no onacio meho no korwo ni atatu nimamekaga impact yari nene muno twainaga ukaigwa ni twakira kanitha ingi ikumirite na andu aingi ona uria wagayaga githomo hindi yo athia ukaigwa gitana kanitha kanitha wa PCA uyu ko kaina goreki kanitha wa ne wao icio ingi ni kanitha ka ni kanitha ka tondu kinya hena kihuthio hena kihuthanio ni kanini ugo ni kanitha ga PCA kanitha ga gathoreki akone akurino kanitha wa akurino riu akinya akurino ukamenya riu nio mena kio gukugiririo ndu makagoca Ngai na Ngai ni mwega ni aturutire Ngai ni mwihokeku tokuhura githaka na tokukigihinyana na hari undu ungenagia na ndarora na hau gathutha ngarora ona thini wa kesha ugakora ngwataniro ire yari thini wa kanitha-ini na andu magwatanagira muno ugaikora thiku ici na ngwiciria no kio nginya shaitani ararehe covid andu magakeigwo distance pio tondu riu nginya ndu riu gwatwikire uthiete kanitha ucio ngiri ni hareheritwo kunywa maria njira-ini baithe ona no wanagirirwo kanitha ona mwakiragwo kwina keceretanirwo guku matura-ini ukimenyerere tondu kiugo kia Ngai ni kiroiga uhoro wa kunywa maria njira-ini to kunyuagwo mai uri kora maria njira-ini kiugo kia Ngai na ni mundu wa Ngai uraria andu maigitwo thiini wa ndini ciao andu magikite Jesu zio crazy by the way makau muohana kamukwa aikarage kanitha wao na gwitikia Ngai uyu ndagirwo gukorwe kanitha ucio ngi by the way ona tariu ri ndikugweta kanitha ucio no riri ni kuri kanitha matatu geithanagia mwathani agocwo agikorwo wa kanitha wao nduri wa mwathani agocwo nduri kundu thiaga ona akimera mwathani agocwo kerwo kwega ni kwega no acemania kwero iganira ona kabakuri no makiuga toiganire ule ndarenda kugocithia mwathani na mundu ungi utari wa kanitha wao atakiri wanyu ndari Jesu witu Jesu ale wa kanitha wao ari wao ta baba wanyu by the way riu nona baba wanyu ndu buti andu othe magithi makiuga ati baba witu ati one by the way ni baba wa muciucio niguo moete Jesu no kurigwo no haria ndakwira horo wa kuhura githaka umuthi uyu ri tariu kuria gwitu Gikuyu ni turi association ya pastors mapasta ma Gikuyu interdenomination na makanitha mothe tukoragwo na ngwataniro ukoraga atungatĩri acio othe umuthi twi kanitha uyu ungi na warora ngwataniro yo kona andu ni metikirite Jesu ni witu ithuothe niguo ma tondu ungiona ngwataniro yajitie na hunjia ona shirika no nginya tondu ru mushirika wa kanitha ungi ndangiuka gwitu oige thoma kanitha muna yanjie kumuonia uru wa kanitha ucio ngimuonagia ta ngihoya Ngai uria wama orire angitwika mukurino nikio rona nginya kanitha citu cia kunuru ni twetikirire mundu no athome atari na kiremba ona atari na kiremba nduri na kiremba na mushirika mwega bata ni witikie mwathani Jesu no murumirire no gwatirie kiugo kia Ngai ni thutha wa nduku ure mehia na wikare wi muthingu ukona uthamaki wa Ngai wa tene na tene ane matondu ati ni thutha wa nduku menya atiriri ati ngoro ya mundu
Ngai arabataraga ngoro yo hehenjeku ngoro ya kwinyihia na ngoro ya kumwenda ndirabatara ati kana uria wina kiremba kana nduri kana wina kanju kana urathie na mubuto gutiramakania. Actually dini o dini niri mutugo wayo na ni mahitia muno andu guthondeka tondu mutugo muingi wa dini urutagwo kiugo-ini kia Ngai. Biblia no rona ri njirigite kura hindi ngigona Biblia mihari 32,200 na magana 32,000 and some hundreds the verses in the Bible. Na reke ngwire gutire mundu hingagia mihari yo yothe gutire. Riu ria andu mekaga matonyaga thiini wa kirikaniro mukoya tumihari ta 10 one mugatutua udini wanyu mugathondeka constitution mugathondeka ndio katiba yanyu mugathondeka katiba na mukarumia muno tumihari tou na ni tumiri 10 tu na mugathondeka aria matahingagia tumihari tou tia Ngai ni ma na nio mahingagia mihari iyo ingi yothe mwatigia ta ringi no nio mahingagia iyo ingi 31,900 mwatigia rio mahingagia no nyu muhingagia 10 tondu tugaga dini ni mutugo niguo. Tari mundu wa Catholic angetua koina haha ri ona ngeithi ciake igikwiraga ucio ni waku niguo tumukumia Yesu Kristo tumukumia hindi cio ona no wa Yesu roka na njira ya Maria Kristo athane nikumenyaga ndukageria kuigirira kanitha itho agathoreki hau tutiugaga uguo Kristo athane tukerwo athane thi yothe nona ona wathie kundu igwe tukutendereza ndungi expect ni mufuru gospel orageithania ngeithi icio ungimenya no ungimenya mubizi ni tukutendereza Jesu ni mureithi ukamenya hau ni karangu na wandaro andu ria kurino ona ndurabatara gutinda ukirwe nakio. Riu ri ni ndathire kanitha umwe ngikora magithanagia Emmanuel na inyi mugacokia Ngai hamwe na ithuĩ ni cio ngeithi ciao ni moyaine kandu itagwo wa Orthodox. Ona kuri ungi wa kuma na kuria Israeli wetagwo Eretsuda magithanagia shalom ni shalom Ayahudi ukamenya ucio ni Muyahudi ndutige na he kanitha ungi wetagwo Maranatha na omendaga ngeithi ciao kuga Maranatha handu ha mwathani agocwo mauga Maranatha na yo gacokia Jesu ni aroka aija na ni madagitirite tondu riu ri ngugikwiraga dini ni mutugo o kanitha ni ri uria ikaga maundu mao tariu ndainira andu haha rwimbo rwa rucini na nima rwimbo ru ndaina rwa rucini ri mwinire wakwa wiki ni urera andu ucio ni mukurino by the way kwarahura tuku andu makamenya ucio ni mukurino waroka he mundu ngiina haha o rimwe uge ucio ni mukathoreki tondu wa mwinire tu dini ni mutugo riu ni uru muno kuya mutugo wanyu muthondeke niguo ungai ma niguo mundu tekaga kaundu kau ka mutugo wanyu mugatwe ndari na ungai ni uru muno ti muhonoku tondu ndarekona tondu ndeka time ti muhonoku tondu ndari na nguo ndaihu cia mabiriri kana ndaroha matuta mami ti muhonoku ndari na kiremba ti muhonoku tumubatithie na mai ti muhonoku ndathiomaga one by the way tukaje go classify uhonoki uri na maundu mari nyumu ciragia nimo tondu turia tuothe inyi mutuite udini ri mugathondeka ni twa ungai ita maundu ma meri udini na ungai udini ni mutugo wanyu maundu maria mwiranite tutirikaga na ni turikaga ucio niguo udini wanyu no ungai ri ungai wikirikaniro-ini by the way ungai uthimagwo na Ngai we mwene uria Ngai endete uria Ngai athuire ucio niguo ungai nona no riu ri turumagia udini nikio raigwa mundu utarera uria ungi mwathani agocwo tondu ti wa kanitha no korwo ni ungai ri ungira mundu wothe mwathani agocwo tondu kiria kiratuma mundu uge mwathani agocwo ni kumenyana na Kristo maniguo kumenyana tu na Kristo mundu ucio ukamenya ni muru wa thogu very true tariu ngecirie ri turigita guthie mathiko kundu ite kugweta tugithie tugikora kanitha muna niguo rathikana na kanitha ucio wathikanaga ri ni mari na ihinda ria guturuma muno tondu taithua korino ni maturumirie muno magitwiraga turute kiremba tukihurithie thi na magituruma muno muguthithio thinguthi tutige riu riria marikirie kurumana ri muthuri uria twatwarite mathiko ni muthuri mutongoria ni mundu wina tuindo twake na ni ithe father in law wakuite riu to ni twacereirwo hanini ri twagikinya ri
tugikora muhunjia akihunjia ai tuguthama ndini cinge gicitaga cia muhutiku akiugaga kwanja ndini cia atumia mahoyaga ndirokora wakwa akihoya ingimugutha ngundi na mateke atige kunegenera Ngai ati mutumia kuhoya ni kunegenera Ngai kinegena kiuga mutuite atumia thinjiri Ngai matuikiire ku Jesu ari na atumia igana arutwo na kona tarima otire uma we hau kuringana na weri arona ni ma Jesu ndari no kaundini kao ni tumitugo moete akiuga atumia matikahoe njigua ati mutumia okakerwo ati ahoere irio niona nyanjagia kurira hau ngamenya ni inegenere yoka aija reke aruma ni riu arikia kuruma na akiugaga ona matithia thibitari tondu ni muhianano ariria maundu maingi aija aragikia ri mwene mundu ucio akiuga ati ni ekwenda kuheo kahinda athurie gukite nao kuma Nairobi mageithanie tondu ni mauma kunene muno nima ni twathiete kunene riu rira twakirugamire ri kwigweta tu tondu andu ni morite nundu wa inegene riri riu tikihunjio ni inegene tondu ni udini wake arahunjia andu ha kuhunjia Jesu riu andu ni morite magathie na kuu ngiri-ini rungu rwa tumiti rungu rwa hama na kuu nyunjuri hari andu meranaga tuonane thutha wa hama andu mari na kuu atuthigara na thutha atumia mucene na hari handu athuria siasa kaigaini ona ateti ndu no meherete agathie na akagia gakurubu handu ndu ndarugamire ri ngiuga njitagwo Zakare wa Ndaro andu makianjia guka rekeitinite kibungo kia muthuri ngatha magiuka ngi ni itakimenya kwena andu aingi uguo mokire makiyura uguo ngimenya ni hindi ya kuhunjia Kristo na andu aya to ni mekuguthitwo ni hindi ya kumahonia nguraga hatiri undu ungi ngimera ukai mutigetigire ringi haro ni athira riu turaria gia thayo tondu Jesu ni thayo no ile thayo wake niguo tutigira hatiri undu ungi riu niguo ndakirire andu kai kuhiriria andu magiuka riu ri ni ndaruiriire Jesu na ni ndonirie andu acio ungai wao ti udini niguo tondu nderire andu ukai muthuri uyu riria kuhunjagia riria nyonire anjirie kuga ati na ngiona arume meyohete mitwe nie korwo ni ndaruta kinyamu kiu ndikihurithie ndigitarura nge riu ngikiuga Biblia kirembari nikiandike maandiko-ini ma Ngai ithe tukio handu kiremba tuthomaga Biblia uthie Biblia-ini yaku utarure Zakaria 3 iyo tuthomagira andu tukimoha kiremba tutarure kamuhari kau tondu ke Biblia-ini tweherie andu makiuga aca tutikeheria koroke Biblia nie ngiho kiremba ndathomeirwo Biblia wacoka nda tondu kwanyu mutiohaga iremba wahura wanjuria ki uga kiguthithio na ni Biblia waratumia ya matikahoe hana waerikana ri nikiekire makiuga ni kuhoya hoire nginya akiheo Samueli na wamera mutumia kuhoya Ngai inegene kai wathoma ha reke ngwire nie ndigwetigira ngira andu acio ni mwahitia muno ni kuga mutithia thibitari tondu mathiko maya ari timo mega makuga uguo tondu ha muri aguthe nima kenda kwa no uyu ni kugwa ha muri aguthe angirari ndawa ri ungikenda kuhunjia kingiri hunjia crusade-ini tita haha no mathiko-ini kuga ati mutirwaraga mutiekaga atia no atuhenia nima uyu arakiguire arakire wanyu reke twari uhoro wa ma very true ni wega gutia udini wa andu aria angi na andu ha kuhunjia udini hunjia Kristo hijie Kristo ndirakwira andu acio ndaragia makahura makofi tondu ni ithuĩ twari majority maneguo ona ndoririe andu acio miaka iyo yothe Jesu athiete guthondeka handu ri andu aria mwarugamia haha uguo matuika moimite ruitugitu ngarua ona he muthuri wa rundua riu ni ta kanitha wanyu wi guku this is a national event by the way tondu mumete bururi wothe ni ta kiungano inyu kindo Jesu arathondekera handu miaka iyo yothe ndari aramurikiria andu acio 25 muma ngikimura ni uru muno tondu Jesu ni athiete gututhondekera handu Johana onire kirindi kiingi gitangitarika kihumbite nguo njeru ati na iguru gukiuranio aya nao nia gituika aya ni aria
nao marumireire gaturume matigana gwithahia na mihianano ni waya mehumbite nguo njeru kirindi kiingi gitangitarika ti andu 25 ti andu 25 kirindi kiingi gitangitarika rugo kienda kwira muthikiriria rucine ruo muthi ni ma etikire gutofautisha udini na ugai nigetha tuhunjagie Kristo hatiri undu taka no ndumiriri yakwa ya muthenya wa muthi Karitei iria ndarehera muthikiriria ndenda twari uhoro wa kiugo muthingi murumu a farm foundation. Hallelujah. Etagwo Zakari wa Ndaro kuma kuria mwena wa Kikuyu kanitha wetagwo African Holy Ghost Christian Church na to nginya ukorwo wina kiremba nigetha uthome kanitha ucio bata ni umenyane na Jesu Kristo just that ithwe wira witu ni kumenyithia andu Jesu tondu ucio niguo kanitha na reke ngwire tigani andu mendaga kuheana ndeto cia muhuhutikori tungihunjia Kristo ona tage you see Jesu nawe tutwiritwo tuheane uhoro wake niguo ungiaria cia uhuru ukondora mugathiriria ni baba njuru ungiaria cia uri ungi no Jesu tungianjia kumuhunjia tuhunjie cieko ciake twari uhoro wa maitho ma Ngai moko ma Ngai maguru ma Ngai meciria ma Ngai gicoka tutamurikitie ona tutingikorwo turikitie kumutariria ona hanini no riu andu mendaga kwaria tundu twa udini wao na kwaria tundu tungi uguo twa kugemereria ithuĩ twikaga na guturituhiria Ngai tukarituhirio tukiorotithagio Ngai tari mucinga nginya ukonio we guthie matu-ini ni undu muritu muno ona guikara no thingu ndungihota na ndakwira thiini wa Mathayo 25 Jesu ahuthirie kihonokoi akiugire ndari muhutu ni by the way ndari munyotu matiaheire gya kunyua ndutige akirikia Jesu gagatiriri ati acio maheanire maundu mau ri ati meragwo tonyai kihuruko-ini gia tene na tene inyuĩ athingu giathondekirwo kuma riria thĩ yombirwo ona atiri undu ungi mekite o kuheana igua tondu Ngai ri ndungihota kumutungatira toria tariu ingiuka guku thambie moko toria ingiuga tariu uguo njamba iria yangira haria digital andonyia guku thiini nduri handu ungitungatira Ngai physically personally gutiri ati ugage no athambia Ngai moko wahe Ngai mai ma kunyua ati handu acemania na Jesu wa mugutha igana ahurira Jesu kiratu na wa mugutha icu to guo iga ni ndamuhe mukimo muthi Ngai aria gwakwa ndukana ngananagia ciugo ici tuhuthagira cia kuga Ngai ariaga rugoco Ngai akiri Ngai ona tutari kuo by the way ona akiri kuo nene tungia kugoca Ngai no akwende ng'ara na kura iguru tugaga araika 7,000 mainagira Ngai tha kwaya ya matu-ini ri ni araika 7,000 one kwaya na ne wanawa ithaa rimwe marikia kuina ithaa rimwe araika acio 7,000 makeherera angi 7,000 magoka na rwimbo rwa matu-ini ni rwikaine wega ni wi mutheru hatiri undu we wikarire giti giki maneguo ni undu icio ingi akiri citu haiya ni tuga ati turahe Ngai gia kuria ona ni ugwati munene muno tondu who feeds who mundu uria senior na uria junior no heaga ungi gia kuria ni uria senior heaga junior ni riu tungikihe Ngai gia kuria ni twaneneha kumukira maneguo nigetha tumuheage tondu aradipendi na ithuĩ tungiaga kumuhe ni athira na thiini wa Ayubu Ayubu 22 mwari wa keri kio kia Ngai kiuragia mundu no agune Ngai kana man benefit God with what yani tugage ati tigane ni ma uria Ngai angiona ma ati ona ni ndateithia Ngai hau tariu ungikiuga tigane ni wa Ndaro ndangioka gwa Kameme uguo no wang'una andu tungikinyania na Ngai hau atiri tigane ni uria Ngai angiona umuthi ni ndateithia Ngai can a man benefit God with what kiuge koiga no nothing mundu uria muthingu uthingu wake no ugunire mundu take mundu uria mwaganu uthingu wake no uthinirie mundu take uguo tutiri undu tungika tutike twekira Ngai no na kuje guku tuhunjagia akiri mucara tukaheo ni thumbi mundu wothe mwandike ndarutaga wira ngune mwene kambuni aca tondu Karitei ungiehera ha no hoke mundu ungi niguo kuria tutungataga Ngai na riu ndakwira ni tuhunjagia kuria kanitha wa Gikuyu ingiehera Ngai agikirehe mundu niki wonaga mawira maya mangiturutaga tutieheanaga mawira-ini macio ta tungiehera mangithira kwina mikawa iguku na maundu kambuni cia andu anene muno niguo na ona tariu kwa muhano muthuri murata wakwa wahurukire wetagwo Kirubi nyumba nyingi muno guku na nginya ingi nene muno haretagwo International Life House akwa nyumba weta kiguire ngigwa
Ĩrũgamĩte ĩrĩ o kũu na no ĩrarĩhwo rent. kũrĩ andũ thĩinĩ Mũndũ agũaga na maũndũ magatigwo magĩthiĩ na mbere. very true Ndũngĩguna Ngai. nĩguo Maũndũ marĩa mothe twĩkaga twĩgune nĩguo na tũngĩaga kwĩhokekera maũndũ-inĩ mau Ngai no eke ũndũ ũngĩ. nĩma very true rĩu rĩ tondũ nĩ ciakinya Ngai ena option reke twambe tũruge ithaa gũkũ nĩ gwa kamembeke ũka mũingĩ ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho rĩu cihĩtũkĩtio sekondi 30 ũguo thaa 11. Thikĩrĩria ihinda rĩothe wĩra-inĩ thikĩrĩria ona rĩrĩa wĩna rata thikĩrĩria rĩrĩa wĩna bamĩrĩ thikĩrĩria Emoción, la posición, que aperería, na KwigaguraKiroho, que aperería, na KwigaguraKiroho, ni twagoda daya, wagirire kugosho. KwigaguraKiroho na KwigaguraKiroho nitwagũthathaya wagĩrĩire kũgocwo nitwakũhe ũgoci nitwagũthathaya wagĩrĩire kũgocwo nitwakũhe ũgoci nitwa
kũgocwo. Nĩ magũtirĩ na ũndũ ũngĩ no gũthathaiya Ngai nĩ tondũ nĩ agĩrĩire kũgocwo, nĩwe mwene hinya wothe na mwene ũtugi wothe. Turauga hosana rwimbo rwa Edith Wairimu rũgĩtũkinyeria wega thaa 11 na ndagĩka 5 gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho, niĩ njĩtagwo PK Karitei na tũgũkũ na mwarimu wakwa teacher Zakare Wandaro nĩ atũrĩmithagia mũno. Kwaja nimenya mĩtĩ ĩrĩa mwahandire ndathire ngĩkora rĩu forest nene mũno Thubuku primary. Mĩtĩ ĩyo ona wagwetwo mĩtĩ ndiũ nĩ kĩka nĩ kĩroto nyuma nakĩo andũ tũkwendagia mĩtĩ. Na twathogora na mĩtĩ yuma mĩingĩ mũno hau ya nĩgũcia nĩ kĩroto tũhatikire handũ tũkwarĩtie na nĩ twahandire mĩtĩ mũno kwaku mũno. Arimũ tene marĩega mũno, rĩu ti ta thikũ ici rĩu ciana mwana ona ndangĩtũmwo. Ithuĩ mwarimũ thaa 8 ithaa rĩa pi tweragwo gĩcobo mũthĩ mũkarĩmĩre mwarimũ kũgetha na kũgethera arimũ tondũ namenya kũgetha nĩ one touch. Mũragwa kĩrathi kĩgima wikendi mũkaguria ciothe ikainũka kĩraco no ciana ciendete tondũ wa gũcoka irie mĩgate nĩ cicoke igũrĩrwo mĩgate. Na rĩu kaũndũ kau ona ithuĩ noguo twakorete nĩ twagetha mũno kwa Mr. Gitau na kwa mwarimũ. By the way, he mwarimũ wakwa ndambũraga mũno toguo ũndambũraga wĩtagwo Mr. Kariuki. Etagwo Mr. Charles Kariuki Mukanga. Ndĩmwĩna marĩtwa mothe matatũ. He taught me very beautiful English. Yes. Na mwarimũ witũ kũrĩa Gĩcobo. Okay. Rĩu na Mr. Kariuki twarĩ ũrata mũno. Ona rĩu ingĩmũkora handũ nĩngenaga na ngakena gwĩtanio nake. Tondũ ũkenaga gwĩtanio nani. That is it. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu ndĩkĩrĩ na andũ Karitei marathikĩrĩria maranjĩra ũhoro ũcio tũraria nĩ mwega. He mũthuri wĩtagwo Joshua wa Elija. Akoragwo harĩa mũrĩngĩ harĩa hetagwo harĩa Ngarariga. Wambui wa hĩ arauga arokire tene. Ũyũ arĩ patron wakwa wa youth etagwo Pastor John Wakaba wa kũrĩa Naikuru harĩa Gacura. Jacob Gĩthakwa rĩu ũcio aranjĩra nake nĩndeka wega mũno atĩ haro icio nĩ ciathirire. He njamba ĩtagwo Francis ĩkoragwo kũrĩa Kiambu. He madamu ĩtagwo Lydia Jerry. Rĩu na andũ aingĩ mũno megũkũ maranjĩra hau nĩho biũ. Ona Anastasia andũ mokĩraga tene atĩ ai. Ona njamba ĩtagwo Jeremia twatũraga nayo harĩa ĩtagwo Jeremiah Kaboko. Rĩu andũ nĩ aingĩ mũno nginya mũtumia wĩtagwo Dorcas wa Smoothers. Dorcas wa Smoothers. Dorcas thikagĩgĩkoma wapa no menye arahingire mũkawa thaa 5 na thaa ici nĩ aiguĩte nĩgetha enderia andũ mandathi. Na kĩrĩa ngenagĩria nĩ gũkĩra tene akaruga mandathi akoĩ nũ rĩrĩa wĩtĩkio wa mwendia wa mũkawa ĩtagwo Faith. Nĩguo tũrabatara ũkarugĩra andũ njahĩ irore 3 na ndũĩ nginya nũ rĩrĩa ona gũtakĩrĩ mũndũ ũkwĩrĩte arenda njahĩ ũmũthĩ. Ndamũre kanitha witũ wa kũrĩa Facebook na mũndũ ta Wairimu wa Waithake kũrĩa Banana, Ruth Nyambure Ng'ang'a, Lydia Chege arauga kanitha yangu nĩ kwĩgagũra kwĩroho na nĩma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Saudi Arabia. Saudi Arabia twĩna acirika aingĩ mũno kũrĩa Saudia. Twĩna sheredi kũu wĩtagwo mwarĩ wa Kĩhiti. Nĩ mahothe nĩguo ndamerĩria macokanĩrĩrie macerere pastor. Mũtũrorete kũhinga mwaka na hunjia nĩ mabatiĩ kũrorwo. Matongoretio nĩ pastor wa kwĩgagũra kĩroho, Apostle Reverend Apostle Peter Karitei, Paul Karitei. Ali Smith ndagũrĩti. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Josephine Bangkok arauga na kĩingĩrio thĩinĩ wa gĩkundi kĩu kĩa andũ a Riyadh kĩa Saudi Arabia gĩagũka kuona pastor. Ũndũ ũcio ngũcokera mũno nginya wĩingĩre ngoro-inĩ ciao. Jaman Brown nake arauga niĩ ndĩ kũndũ gwĩtagwo Lusail, Qatar. Nĩ ũraigua njamba ĩtagwo mwene Ngarariga. Agũrire Ngarariga yothe ĩgĩtuĩka yake. Ngai ĩtagwo mwene Ngarariga. Ĩtagwo Kĩgamba. No aikaraga kawanu wĩigi. Magi Jeremy, a very beautiful girl. No ngĩona gaka gokĩrĩte rũcinĩ rũrũ. Mwathani nĩ araria na njĩra ya magegania mũno. Nĩguo. Wilson Kamau, thank you so much. Aranjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ wa Smoothers atĩ nĩũĩ nĩ mwĩhokeku. Atũmĩrwo mũhothi waku arĩ. Reke mũndũ kakaicariĩ nĩyo kĩrĩa gĩake. Kĩrĩa tũgeka andũ acio mauma Saudi Arabia tarĩu kũrĩ ũrakinyire ira. Kũrĩ ũrakinyire ira. Manjĩtie gũka thigũkũ. Na kũrĩ maroka thigũkũ. Moka nĩ kĩrĩa tũgeka nĩ twakorwo na ngwatanĩro tũthiĩ harĩa Smoothers. Rĩu mũndũ indathi. Gũthũa kũrĩa mahamri. Makorwo me sawa.
na mundu gwitwo Elizabeth Kiogora na mundu gwitwo Gishinga Jane na madamu eho ukoragwo ugituthikiriria muno o rucine etagwo Ann Mwale wa Kariuki akoragwo kuria mwena wa Indianapolis kuria mwena wa United States of America etagwo Indiana reke ngwire he mutumia wa bata muno na wa goro witagwo Alice Nyambura tumwitaga nyina wa ndego akoragwo kuria Naikuru Nakuru City ndakiara hukire tene atiri ndonge aiguite murio ye guku kuria USA aya kundu gwitagwo Dallas no Seattle kuria gwitagwo Joseph Degwa mundu gwitagwo Gilbert Ankomoria ndirakerwa me mitambo-ini no iguo cio ria ritwa ari Seattle riratuma mundu gwitagwo Mucembe ethithimuku ala he mwalimu rauga ati ngeithia ciao ni tumukumia Yesu Kristo yetagwo teacher Anastasia riu andu makire ingi Karitei ngwenda tuingire thiini wa uhoro witu wa muthi kabisa na ndakwira ndenda twari uhoro wa kiugo muthingi na muthingi ni kindu kia bata muno bwana Karitei na ni ndona Miriam wa Macharia haria witeithia aroiga ndani sana muthingi Karitei ni kindu kia bata muno undu-ini o wothe na maundu maingi wonaga magacirite maiguru wa muthingi uria makirwo maundu maingi wonaga mathukite ni iguru wa muthingi uria makirwo muthingi ni kindu kia bata muno Karitei ungiona muti munene ta miti iria minene iyo ukwendagia kiroto-ini muti ucio uguo wi munene wi iguru wa muthingi witagwo meri iria ina kuu thi gutonekaga muthingi ndukoragwo wi muthaka tondu na nikio uhithagwo na kuu thi niguo ni gwiciria meri ni kindu githaka na kuwihithitwo muthingi wa nyumba teno turi Karitei nyumba ta KICC ni ngiuhiga ndamikora hau tuokaga Nairobi kuhurirwo bica haria KICC na mundu wa bica gakuruta kahurwo wiingiriire goko uguo uhutitie haria iguru kana agakoiga hau iguru wa KICC muthingi wa nyumba yo ya KICC ni murumu o ati iguikara hau miaka magana ni ma nyumba yo iguru wa muthingi ndenda gukwira Karitei ona ngari cituthiaga nacio ciakite iguru wa muthingi witagwo chassis cuma igiri ikoragwo cie nditu muno na ti thaka ona itihakagwo rangi ona ngari iko injeru atia tihakagwo rangi ndanona chassis no kona ona ukuria cinagirirwo nigetha witagwo muthingi na muthingi wondu o wothe ni kindu kia bata muno na maundu maingi Karitei magite gwakwo iguru wa muthingi namo makaga kugacira na makaga gukinyania ni ugwati munene muno na nikio ndoigire ni ngwenda twarie na muthikiriria wa kameme uhoro wa kiugo muthingi murumu maundu maitu mothe Karitei tungimaka iguru wa muthingi murumu tutire hindi tugaconoka na gutire hindi makarema na ngiuga uguo no hitie muno ingiaga gukiririkania muthikiriria thiini wa Mathayo 7 Jesu ni aheanire wega kuma Mathayo 7 kuma muhari wa 24 kiugo kia Ngai ni kiaritie wega muno uhoro wa muthingi murumu na Jesu aheanire ngerekano na aki eri kiugo atiriri ni Mathayo 7 kuma 24 riu ri mundu ria uiguaga ciugo ici ciakwa na agaciathikira ahana ta mundu mugi uria wakire nyumba yake na muthingi wa ihiga riria mbura yaurire na njui ikeiyura ruhuho rukihurutana nacio ikihura nyumba iyo no ndiaguire ni undu muthingi wayo wakitwo na ihiga no mundu wothe uiguaga ciugo ici ciakwa na ndaciathikire ahana ta mundu mukigu uria wakire nyumba yake muthanga iguru na hindi iria mbura yaurire na njui ikeiyura na ruo ruhuho rukihurutana nacio ikihura nyumba iyo na hinya nayo ikigwa na kuo kugwa kwayo kwari kunene kugwa kuu kwari kunene ngigwa Bible ikiuga ni kugwa ni kugwa kagwa na no igwa kugwa kuu Biblia version iyo enge yugaga ati nayo ikigwa na mururumo munene
nyũmba ĩyo yakĩtwo mũthanga-inĩ wa mbere mũndũ wothe ũtakaga maũndũ make mũthingi igũrũ kiugo kĩa Ngai kĩramwĩta mũkĩgu mũndũ mũkĩgu akire mũthanga igũrũ mũndũ mũgĩ agĩaka igũrũ wa ihiga firm foundation na nĩ tũkĩaragia tũkauga ihiga nĩ Jesu mũndũ ũcio wakire mũthingi igũrũ wa ihiga aretwo mũgĩ tondũ nginya nyũmba yake nĩ yarũmire rĩrĩa guokire kĩhuhũkanio rĩrĩa mbura yoirire ona rĩrĩa guokire rũhuho nyũmba ĩyo ĩgĩtiria ĩgĩtiga o ĩrũgamĩte ũmũthĩ Karitei thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ thĩna wa kiugo mũthingi maũndũ maya maingĩ ũrona marathĩnia andũ gũkũ Karitei kiugo kĩrĩa kĩna thĩna nĩ mũthingi foundation biacara nyingĩ Karitei ũraigua harĩa irĩ hatirĩ nĩ kiugo nĩ mũthingi nĩguo tũthomaga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 2 harĩ ũguo ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra Mathayo 2 kuma mũhari wa 23 na ici nĩ ciugo ciaririo nĩ mũndũ wĩtagwo Adamu kiugo kĩu atĩrĩrĩ Mathayo 2 mũhari wa 23 nake mũndũ mũrũme ũcio kĩambĩrĩria 2 kuma 23 thengio kĩambĩrĩria nake mũndũ mũrũme ũcio akiuga atĩrĩ rĩu-rĩ ũyũ nĩ ihĩndĩ riumĩte mahĩndĩ-inĩ makwa na nĩ nyama ciumĩte nyama-inĩ ciakwa kĩu nĩ kiugo kĩa mũthingi mũndũ wothe wonaga agĩthiĩ na njĩra Karitei arĩa atungu na arĩa aceke arĩa akuhĩ na arĩa araya erũ na irũ ahĩnju na atungu mathiaga igũrũ wa mũthingi wĩtagwo skeleton mahĩndĩ ma foundation ĩrĩa nyama ici cigĩrĩirwo nĩyo frame nĩyo chassis ĩtagwo mahĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Adamu-rĩ agurumũka kuma toro-rĩ na ndoimaho mutumia akĩũmbwo oima toro-rĩ agurumũka onire mahĩndĩ ta njĩra oneire mahĩndĩ ku matiarĩ na nyama hihi nĩkĩ arakiuga ũyũ nĩwe mahĩndĩ moimĩte mahĩndĩ-inĩ makwa na nyama ciumĩte nyama-inĩ ciakwa amba kuona mahĩndĩ nĩkĩ tondũ nĩmo this is the foundation this is the foundation tondũ hatarĩ na mahĩndĩ hatirĩ nyama kĩrĩa kĩhithe thĩinĩ nĩkĩo kĩa bata Karitei nĩkĩo mũthingi you see kĩu kĩhithe thĩinĩ nĩkĩo mũthingi wa maũndũ mothe ndwanĩkagwo igũrũ mũthingi wĩna kũu hitho-inĩ mũthingi wĩ hitho-inĩ Adamu aragurumũka akona mahĩndĩ o rĩrĩa ũĩ mahĩndĩ matingĩkorwo igũrũ wa nyama matingĩoneka it is not the other way round mahĩndĩ me thĩinĩ nyama cia igũrũ ona ngĩambire gũkiuga nyama arigie na mahĩndĩ na rĩu ithuĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ kiugo kĩu kĩa mũthingi tondũ twendaga maũndũ igũrũ tũtirĩ na bata na kĩu kĩa mũthingi nĩguo nĩkĩo ndakwĩra kiugo mũthingi nĩ kiugo kĩa bata mũno maũndũ-inĩ mothe mũtũrĩre-inĩ na nĩkĩo ndũge nĩkwenda twarie na mũthikĩrĩria ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa mũthingi firm foundation nĩkĩ haha tũkĩaria ũhoro wa Adamu kũgurumũka akona mahĩndĩ handũ ha kuona nyama-rĩ ndĩrenda wone ũũgĩ ũcio wa ũngai ũrĩa Jesu araria ũhoro wa mũndũ ũyũ mũgĩ wakire mũthingi igũrũ wa ihiga na ihiga rĩrĩ araka igũrũ warĩo rĩ rungu wa tĩri tondũ nĩkuo mũthingi ũrĩ no agatuĩka nĩ mũgĩ Adamu aragurumũka akona mahĩndĩ agĩcoka kuona nyama na me thĩinĩ matironeka atumia arĩa twahikirie-rĩ nĩ igana twambire kuona mahĩndĩ aingĩ twambĩrĩire nyama akĩrĩkĩo twĩna thĩna tondũ ndwambire kuona kĩrĩa gĩkĩene mũthingi ndwambire kuona mũthingi wambire kuona kĩrĩa kĩ igũrũ wa mũthingi wabatarire nĩ kĩrĩa kĩ igũrũ wa mũthingi ũkĩriganĩrwo nĩ kĩrĩa kĩ bata kwa mũhano kwĩna andũ makire mũthingi wao igũrũ wa maheni mwanake akahenia mũirĩtu na nĩkĩ andũ maugaga atĩ tene in fact tene ta rĩu korwo nĩ your sister twamwĩtaga atĩ ũrĩa wahikire kwa mũnyaka wa 4 Mĩrĩ yahikirio nĩ mũnyaka Mĩrĩ yahikirio nĩ mũnyaka wa 4 thutha wa gũikara itũũra-inĩ thutha wa kũrigania makĩrana na 4 na we rĩu korwo nĩ tene-rĩ tũtingiuga ahikirio nĩ mũnyaka tũngiuga Mĩrĩ ũrĩa wahenirio nĩ mũnyaka tene nĩ kũhenia atumia mahenagio gũtirĩ waheagwo ũhoro wa makĩhika na nĩ mongerera nĩ taguo
tondu atumia ni meragirwo mugithi nie ngagukua na mugithi wakwa uguranyona riu twi nawe ithueri ngagukua na mugithi na mutumia Ngai ngugua na mugithi ai mathani ona akerirwo nginya ndege akaingira box na mundu uramwirira mugithi ndari ona hurubaru ona ndari ona reli hurubaru ya kuguru singo ndari na mwirira mugithi nagetikira kumuhikira ati ni agakuagwo na mugithi wiki na ndareyuria nginya gaikaraga kumbe ni mugithi na maikaraga kawanu eithi na mugithi ndungikeiganira kawanu eithi kumbe ragirwo mugithi wa uhiki-ini no anga mugithi wa guthi kuina hari uhiki-ini kana mugithi uria warua andu aingi magaka maundu mao iguru ria maheni mau makahana niguo foundation iria makite iguru wao tondu mundu uria waingirire kihiko-ini na undu wa kuhenio mundu ucio aturagio ni maheni riria mundu ucio agutuka maundu macio ni ma maheni muthingi ucio no kuinaina uinainaga na no waigua kiugo kia Ngai gikiuga ati muthingi nyumba iyo ri ikagwa na mururumo munene you see nyumba iyo yakite iguru wa muthingi ucio wa maheni yagwa igwa na mururumo munene muno he mwanake wekiraga gathuti tene ni twahoyanaga nguo tuhoyanite muno nginya iratu ndio kwanja mugithie tua ona ni tua ona ugithie thibitari tondu mwathi tauni ni ona ndakihoete mwanake wetagwo wacira iratu tugathie nake drama festivals riu tondu akiri na igiri akahe imwe na twi nake riu twi muberethi-ini tukikire tugitaha maĩ uguo ma kunyua twari Kiricho boys ni tukagira drama fest akaza we kimbwa naangalia ukiatu hata kuipigisha matope hivyo maji jo ni nini sasa unajua rangi yake ibadilika ayona netwekire uguo rimwe ithuĩ na ithuĩ kũrĩa gĩcobori twaceraga na imwana ciĩtagwa mwago tuguna wa njokia ng'ang'a wa ndumbĩ kĩmani wa mũturi imwana icio nĩ nyingĩ mũno ndingĩhota kwenda marenya wa kĩero ndingĩhota kũgweta ciothe nĩ twahoyanaga nguo na Maina wa Ndicũ na kande yetagwo Njau rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ Maina wa Ndicũ rĩ akihoya ng'ang'a wa ndumbĩ nguo tondu ni endaga gutwarwo thibitari na Ikuru agikiheo nguo cia mucie nguo njega riu ahoya cia ng'ang'a wa ndumbĩ nigetha Maina wa Ndicũ atwarwo thibitari na Ikuru agicikua ri rucini nigetha ekire ri gugituika ng'ang'a ni meguthie warubaga wa sister yake waikaraga kuo akigira kogo gukigena gathabari ka ng'ang'a wa ndumbĩ kanarua na Maina acihurite na akahura bathi na bathi iria ya makara ikigirwo na nicio kwihokete nicio yathi nacio thibitari akigira cia kwa agent ri riu ikinjira hiyo na ndirahoete cia ng'ang'a hwaĩ iki riu no nginya heane karugano gakuonania agira na ihenya riri inene au niki ni gitumi kirigu reke ngikwire riu hindi twahoyanaga nguo guo ri mwanake agithia kihoya nguo handu agithie kuonana na muiritu andungaga gathuti keho yani gathuti karendia guoya agacoka agathie akahoya baithikiri cieho ciagemagio ikahana ndege nekandikwo number plate cia ngari na yahuragwo ho nie karuga bata kinanda igacoka ekirwo kibana na thutha kiandikitwo together as one negucoka hikie muiritu riu muiritu agigacoka kumenya mundu uyu wa muhikirie ni mundu wa muthemba uriku ni nguo ciene ahoyaga ri kihiko kiu giakwa iguru wa maheni niguo amenya ni kuhenia henirio akaigua ta ngihikuka umuthi ni andu igana makite kihiko kiao iguru wa maheni very true makaga kuona maundu maria mabata ma thiini rira turario horo wa muthingiri ndirario horo wa maundu maria ma thiini mabata mundu nona Adamu aramba kuona mahindi agicoka kuona nyama tondu thiini wa mundu kwi maundu mabata mahithe na ku thiini matonekaga na maundu macio nimo muthingi kwa muhano mundu angienda mutumia wi ngoro njega ndingioneka na ku thiini hithe mundu imeciria matheru mena ku thiini wa skull very true matingioneka ate hakiri thie na nja ukiwe ni uria na hakiri njega tole meciria mega na meciria mega no tugikorwo transparent mundu uria ethayo muno you see thayo ndungioneka ni maundu mena ku thiini ni mundu eta maundu ma kimuthingi maria twagirirwo kurumia horo wamo umuthi ukaritei ungienda gutwara mwana waku cukuru iria njega piu niki agia na muthingi mwega wa githomo
tondu agia muthingi mwega wa githomo ni muthingi wa muturire wa mwakira. Very true. Niki andu magiginyanaga muno kwira ciana cierutanirie ithome na hinya igathie Alliance agathie Mang'u High School agathie cukuru iria cigweta agie muthingi mwega wa muturire tondu githomo nikiheaga mundu muthingi mwega na nituonete maundu macio make muthingi makiri ma bata Karitei o ate nitubatie ithuothe gutigirira twaka maundu maitu iguru wa muthingi murumu inima nigetha maundu maitu matikana momoke biacara yothe yakite iguru wa muthingi murumu mundu akamba kwenjera wega atanajia biacara iyo tariu andu aria marathie retire mena thina muno tondu mundu athiaga akaheo ga package ka retire aheo ga package ka retire athiaga agetha biacara iria reka wega aingĩ matiũragia mũndũ athia mbĩtie ona ke arakiona Karitei anjire na matatu imwe rĩu ena 8 agathiĩ nake matatu nĩ ireka wega akaigĩrĩra ĩmwe bara na gaceki karĩa gake gothe agakaigĩrĩra rami igũrũ mũthuri wĩtagwo ng'ania matatu nyingĩ mũno ta njamba ndata ĩtagwo Sami wa Eri ĩkoragwo kũrĩa kwa Moro Group matatu cigana ona ũgathiĩ ũkagũra yes Kanjia kuinirwo yambĩrĩria kũrĩo nĩ kanju harĩa pakirwo mũndũ wothe wĩna uniform amĩoere guoko rũcinĩ ahothe aya marathiĩ nayo erĩ harĩa andũ maikaraga thitĩnji athiong'o ũgĩcoka kũreherwo rĩ onawe ũkarigwo karĩ atĩa ũkoria iraragia ngiri rĩu ũkanjia kũrĩrĩria no wĩ nayo already ho bara rami igũrũ harĩa ũgacoka kũmĩigĩrĩra mahigarĩ nĩho kouga arũme nĩ oru mamĩrĩa mani he mũndũ wacemanio nake agĩthiĩ na bara ahĩtũkĩte gwake akiugaga arũme nĩ oru agĩthiĩ ahĩtũkĩte ngĩti ya gwake arũme metigĩre arũme nĩ oru nĩ kũhĩtwo ahĩtagwo akĩũrio kawagĩthiĩ kũ akiuga arũme nĩ oru nĩ ũrĩa mamuonetie na matatu no cio itongetie andũ kũringana na mũthingi ũrĩa mũndũ akĩte igũrũ waguo nĩguo andu marĩithĩtie ngũkũ igakũharia mũno na no cio itongetie andũ kũringana na mũthingi ũrĩa wakĩte ingĩenda ũmũthĩ kwĩra mũthikĩrĩria agerie mũno gũtuĩria maũndũ make amakĩte mũthingi-inĩ ũhana tondũ mũthingi wothe mũrũmu wonanagia ũgĩ nikio nyanjire na gukwira muthingi ukoragwo wi muhithe hena hitho ya muthingi na ni kindu kia bata muno ona thiini wa Isaia 51 kiugo kia Ngai ni kiaragia kuma muhari wa mbere uhoro wa mundu gutwiria rwaro ruria ayitwo kuma hari ruo mahiga mothe matiganainie umu kware iria wenjirwo ndwe gwitu ni kware haure njoro kwa Sam kware afo eni hau oguo nyujire wa gwake haria na kware nene muno ona Sam ni Sam ija mbere yari kanjora haria twametaga atia Sami haria nyujire wa kwa Sam twametaga Sami jambe etagwo Sami na nĩ arĩ na kware nene mũno twatura tuhura mahikagoto kiugo kia Ngai gĩgakĩaria gĩkoiga atĩ gũtuĩria ũhoro wa kware ĩrĩa we wairwo kuma harĩo you see kware ĩyo tũraria ũhoro wa foundation wakĩtwo igũrũ wa mũthingi ũhana andũ aingĩ ta rĩu Karitei kuma rĩrĩa kwagĩire covid tũkĩanjia gũthomera mĩciĩ matithiaga makanitha maregeire mĩciĩ na reke ngwĩre ũgwati ũrĩa ũkũmakora nĩ magirie ciana ithiĩ kanitha ciana icio igwakwo mũthingi-inĩ ũtarĩ wa kiugo kĩa Ngai rĩrĩa tũrathiĩ nyũmba ya Ngai twakagwo igũrũ wa mũthingi ũrĩa rĩguo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 3 mũhari wa 11 kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie atĩ na hau nĩ ngwenda tũthome Karitei na ndĩrona ũrĩa ithaa ritũ rĩragĩthiĩ na nĩ rĩega Akorinitho wa mbere 3 na muhari wetagwo wa 11 mwandiki uria wandikire ibuku rĩrĩa Akorinitho etagwo Paulo andikite akauga atiriri gutire muthingi ungi mundu angiaka tiga uria urikitie gwakwo ni Ngai na Jesu Kristo niwe muthingi ucio haleluya gutire na muthingi ungi gutire tiga ucio wakitwo ni Ngai we mwene naguo muthingi ucio ri ni Jesu Kristo hatiri undu mithingi ĩno ĩngĩ yothe rĩ
nä rathingitha Karitei nä rä ona he rwĩmbo twainaga thĩ nĩ rathingitha thĩ nĩ rathingitha weyohania nayo umenye nĩ ũkũgwa thĩ nĩ rathingitha thĩ nĩ rathingitha weyohania nayo umenye nĩ ũkũgwa twakinya thĩirĩtu wa thĩ no nĩ ũrathingithĩka weyohania naguo umenye nĩ ũkũgwa thĩ nĩ rathingitha thĩ nĩ rathingitha weyohania nayo umenye nĩ rĩu nĩ ũhoro wa mũthingi kiugo kĩa Ngai gĩatũhe irĩkĩro rĩa maũndũ maya mothe nĩ kĩhiko akaigũrũ wa Kristo akaigũrũ wa mũthingi ũrĩa wakĩtwo nĩ Ngai mĩako ĩno ĩngĩ yothe tũgwaka ya kĩbiacara ya mũtũrĩre nginya ona wĩra ta ũyũ witũ Karitei akaigũrũ rĩa Kristo na ndũgaconoka nĩguo mũthingi ũrĩa wakĩtwo nĩ Ngai na nĩ mũthingi mwega mũrũmu wa kwĩhokeka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanaka igũrũ wa mũthingi ũcio wanaconoka mwathani arogoca haleluya ndũke twambe tũthiĩ break twambe tũrikĩrio hanini na ndũkariganĩrwo atĩ ũraihu wothe wa nyũmba na nyũmba kũrũgama wega nĩ mũthingi ũrĩa mũhithe na kũu tĩri-inĩ na mũthingi ũcio nduonekaga ona ti mũthaka ona ndũhakagwo rangi ona andũ no makorwo matarawona no kĩrĩa tũrona na igũrũ nĩkĩo kĩratwĩra atĩrĩrĩ gĩkuĩtwo nĩ kĩrĩa gĩthĩ na kũu tĩri-inĩ akĩte mũthingi-inĩ ũhana atĩ rĩu nawe mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndiũĩ kana warahũka na mũthingi waku nĩ ũrĩkũ kũrĩ andũ maigĩte mĩthingi yao kũrĩ family ciao kũrĩ andũ ao atĩ mũndũ ũcio rĩu we atĩ family yagwa atĩ your brother agwa mũkagwana nake atĩ kĩndũ ona angĩ nĩ ahunjia mũndũ ũngĩ aigĩte mũthingi wake he pastor gũgagĩũka kĩũndũ na kĩhuhũkanio ona igĩũkaga kĩhuhũkanio gĩgagĩũka gĩgateng'ũra pastor Mwaũra wa Upendo-rĩ akenetio mũno nĩ ũhoro wa mũthingi no kũrĩa gwitũ Gĩcobo by the way Mwaũra wa Upendo nĩ wa Gĩcobo no mũthĩ kũrĩa gwitũ Gĩcobo kwĩna mathiko kwa mwarimũ wetagwo Mr. Mbote Mbote arĩ mwarimũ witũ ndarikana sani yake ĩtagwo Ngigĩrĩ nĩ rucĩte ndota yake rĩu mũthĩ gwitũ gĩcagi kwĩna mathiko onakorwo tũtigũthiĩ-rĩ no tũmahe pole na tũkĩmere arĩa me hakuhĩ no magũkĩmanyitĩrĩra ndĩretha rwĩmbo rwaku rwĩtagwo kĩrĩa kĩbatarainie na nĩ ngũruonete ũkũruo no hau he mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Ruth Gĩtarĩ wa kanitha wa Anglican nĩ akena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa mũthingi mana mũndũ no nginya ake nyũmba igũrũ rĩa mũthingi mũrũmu tondũ mũndũ mũkĩgu arawaka igũrũ rĩa mũthingi wa mũthanga ya gwĩka momoka arĩa makĩte igũrũ wa mĩthanga ya maheni manĩguo mwe mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mr. Ben wa kanitha wa Anglican kũrĩa gwĩtagwo Gong aranjĩra mathikĩrĩirie mũno mena mũtumia wake wĩtagwo Kanyambu mũtumia wĩtagwo Mrs. Susan Koigi jabe wĩtagwo Koigi nĩ ndata yakwa mũno onake mekuo ndani onake nĩ akenetio mũno nĩ ũhoro ũcio wa mũthingi kaĩ andũ mokĩraga tene atĩa nĩgetha make mũthingi mũrũmu wa mĩtũrĩre nĩgetha mũndũ akiumagara gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yake rũrũ-rĩ mũthenya ũyũ guo wiki ũkĩagĩrĩirwo kũwakĩra mũthingi na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ tũkĩraga rũcinĩ tene twambe twenje mũthingi twarĩre mũthingi wa mũthenya ũyũ ũkamenyithia Ngai nĩ agwĩka wega ũkambanĩrĩria na Ngai mũthingi mũrũmu nĩgetha mũthenya ũyũ kwagĩrĩre kabisa hallelujah Samiji Kazo wa Bungoma na ndĩrenda kũririkania andũ a Bungoma na kũrĩa Kakamega na Webuye na Mumias kwĩna kesha nene mũno ũmũthĩ twĩna kesha nene mũno kũrĩa kanitha-inĩ wa Kĩmani Reverend Kimani wa Karitei nĩ pastor wa apostolic no tondire atunguhire kũira alitunguha ndamo confuse na your brother ũrĩa wĩ Naikuru Bishop Bithwe na family ngwĩciria nĩ yarutire atungatĩri atheri kũngĩgĩthaka kwĩna Bishop Bithwe kwĩna ũngĩ wĩtagwo Reverend Josephat Kimani nake kũrĩa Eldoret rĩu ũrĩa ũtigarĩte no ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Comply nĩ ndereba wa turera acio ngũcia no rĩu ũgĩtigarĩte gũkĩondeinwo tũkũmwĩtia ngũrĩa wa Nyambura rauga twĩ hamwe mũno na mũndũ gwĩtwo Triple M Njoki Wilson Kamau na Zipi wa Mbui Sanfil Gacie onake aranjĩra nĩ ararathimwo mũno nĩ kiugo kĩu kĩa mũthingi na mũndũ gwĩtwo
eci wakagwo akoragwo kundu gwitagwo Kansas City na mundu witagwo Githaiga Gacau arauga nake Air Kansas mwena wa USA Egwa na wa irimo wa ithaka kuria London na kuria London mutumia uratuigua witagwo Mrs Lucy Connell yes kuria London kuria London yes kundu mutumia wikuo witagwo Angoko madam witagwo Lucy kuria Gatundu yes aranjira muthingi no gairia Karitei wow, this is so nice. This is awesome. Na githiega na mbere gwetha rwimbo ru rwa our teacher Pastor Zachary Wadaro Gicuru Joseph arauga I'm tuned from Seattle. Ni ona cio Joseph ucio Gicuru niwe makoragwo na Gilbase. Ni makoragwo na Gilbase. Yes, na Nkomoria. Yeni kuria Seattle. Kuria Seattle ya bata muno. Togo Seattle Washington. Na Njoroge Kanyemenyi mechanic wa Thika akauga ni makabagwo wa kanyumba muthingi ni murumu. Mutumia witagwo Zipi, muthuri wake etagwo Sami Mwea, makoragwo kuria Textiles. Yes. Aroiga ati ona kene akenio ni horo ucio. Mutumia witagwo wa Jabi wa kuria gwitu Kikuyu. Ona kiarauga ni akenio muno ni horo ucio. Grace Jerry Kamau mwale wa Kamoto arauga ni athikagiriria Karitei na ni akenete muno. Na Bishop wakwa aranjira ati hau ha muthingi niho hithweri kabisa. Nona nginya kanitha ici tuthiaga Karitei urakibatara gutwara mwana waku kundu gwakwa muthingi mwega wa ungai akiri guo gwe kundu ngithie wathie warokore ni sarakasi wicirie wega kana kuu mwana waku ni akoima muhonoku kana ni ukwenda mwana waku agakorwo ena mitugo teyo in the future waroroko na mwana ucio nduramwaka muthingi mwega wa ungai kuringana na maundu maria marathie na mbere uguo ugakora mwana tariu huria ngugaga horo wa ndukuiga ciana mici mwana ucio ndarakika ki muthingi kia ungai ndarathie nyumba ya Ngai arutwo guikarania na andu aria angi na maundu mangi ta maci muthingi ni kindu kia bata muno Karitei ona wira-ini toyo ri uguikara guku na muthingi uria winaguo niguo muthingi uria winaguo wa kiwira uria mundu akaga niguo muturagia handu you see ni wira wa MC urireire muno miaka mingi na ndiendaga itheru naguo na nie ndigakwira ni nguka ndire aca na ndigakwira ni nguka ndumane aca nie ni njukaga nie mwene we personally yes na riu uhoro ucio wa gukorwo na ingikwira ni ngoka na ndigakurihia ona njoke nyone wira wa kurihia ingithie aca tondu ndakwirire ni ngoka ni wihokeku muthingi ni muthingi na muthingi tondu kuri mekirite muthingi wao thini wa maheni na kwaga gukorwo serious na maheni matingirica in fact handu thini wa thaburi ngujia ikorwo thaburi 10 thaburi 10 ri handu thomire ndamaka muno ndauga atiri uguo ti thaa ici andu maga kwanjia kwihokeka kwaga kwihokeka tondu thaburi 10 ri ndauga atiriri 12 ati mwathani tuhonokie nigukorwo riu gutiri mundu no mwe mwihokeku tigarite Daudi arorete akiona gutiri mundu mwihokeku mundu uyu rero uyu gutiri mundu maheni Bible rauga atiriri andu arehokeku matingioneka gatagati-ini ka muingi o mundu no maheni arero uri ungi marigainie nake riu gakoraga muthingi ucio wa maheni ucio nginya wa guthii ukahenia muiritu ni muthingi iguru ni muthanga iguru na riu muthanga uyu ri muthanga uyu ndungirica riria kuriuka kihukanio akirikio ihiko nyingi imomokete tondu ciakitwe iguru wa githanga iguru kwi mundu watonyire kihiko muiritu to ni agiire ihu ria mwanake no matiendanite agatonya kihiko nigetha akarererwo mwana muthingi ucio reke ngwire riria gukagia kihukanio riria gugoka ruhuho runene mugwire wa muci ucio kota kiri munene ukamakia nginya andu Bible kwanja irauga atiriri ni igwa inenema hagekirwo kiguthuko kugwa kunenema tutigwitikira kugwa no nginya twake nyumba citu iguru ria muthingi uria murumu na niwe Jesu Kristo na wona waka nyumba yaku iguru ria muthingi murumu nyumba no miake uraihu uria wothe ungienda na naigua muthingi ucio ni Ngai we mwene mwaki ni oguo mundu wothe gwaka iguru wa muthingi ucio ni mugi niguo Biblia roiga mwaki ungi o wothe tigo ria waka iguru wa muthingi ucio wakitwo ni Ngai Jesu aramwita kirimo ucio ungi ni mukigu no ithu tutiria kigu turi ungi no nginya twake nyumba citu iguru ria muthingi thaa 11:39 guku ni gwa kameme kayo ka muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega na nyuki 92.3 FM kayo kamuingi
Jeheraria irami geshi mwathani Bafateraria thenoyo thire Reke mutorera wakwa wagirire baba Na gutura gocaga ritwa riaku Jeheraria irami geshi mwathani Bafateraria thenoyo thire Reke mutorera wakwa wagirire baba Na gutura gocaga ritwa riaku Shoka moyo nitondogotire udonore kure bakuremba wewe kihoti batumia waurago kimuhonia batimayo kimuhingura maitho nikio jeteketia themathina makwa no webikio kihota kuhinira jehereria migeshi mwathani bafajereria thenoyo thire mutorera wakwa wagirire baba na gutura gocaga ritwa riaku anakuririire na ruo ruingi uninira thina wakwaga mwana hinya waku kieheria iremithia ciothe baba ukimurathima na Samueli na tondu we nowe wari kuo tene nowe uri kuo muthina no gutura ndakuhoya mwathani unjiguire tha unjehereria iremithia ici jehereria iremithia ici mwathani reke mutorera wakwa wagirire baba na gutura gocaga ritwa riaku Thank you so very much. Mundu gwitwo Wagaconi. Sasa Wagaconi korogwo kuria Moi Avenue ni kwendagia indo. Ngendagia indo iriku. No ajira korogwo Moi Avenue. Oh, Moi Avenue. Nikana iratu kana igua Wagaconi. Rikiwendagia. Na githua koino waka macerio nake. Na ni ndamuona. Na he mutumia wa njira horo wake wi kuria India. He mutumia murata witu witagwo Joan. Aratuthikiriria ye kuria India kundu gwitagwo Hyderabad. Atwarire muiritu wake kou ena cancer. Yes. Na nituramuhoera kuhona kwa naihenya nigetha magicokereria guku bururi-ini bathie na mbere na muturire. Niguo Ngai aroma. Na mutumia witagwo Bethi akoragwo kuria gwitu Kidi Pharmaco aranjira akenete muno. Ni ndona murata witu muno witagwo Lydia wa Mathai. Lydia wa Mathai. Shabiki guku ona ndare atiga agithagio nginya na wanjohi wake gogo-ini. Wa Lydia wa Mathai ndare atiga na gukoragwo ngietha Kimani Danieli kuria Kakamega muhunjia Danieli na niwe ndirageria gwetha ndiwe kana ngumunyita. Hello ngwiciria ni akuhura o ringi ni yakorwo yarengeka. Yes. Tutikigeithie mutumia witagwo Roithi wa Mathenge. Roithi wa Mathenge. Ni akenio muno ni uhoro wa muthingi. Njamba itagwo Sami Muiruri kana ithe wa Naomi. Aranjira mathikiririe muno mena mutumia wake witagwo nyina wa Naomi. Riu nyina wa Naomi ri ni mweru. Riu nona uria aini marugamaga koina. Augaga ati we ni muini mweru. Na ni mato ni mweru ri. Na ni nguga ndi muini muiru. Ngwiciria ndanyitie njamba ino. Kameme.
Ananda. Ndĩ mwega mũno tũraria nao. Kamau Kagaku mama Taraga. Ndiye kũigua maũndũ nĩ mega mũno Kamau Kagaku. Koretwo ngĩetha mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani kuma kũrĩa Kakamega. Nĩ Wandara. Nĩ ndamũgeithia mũno, nĩ wageithio nĩ Kamau wa Kaga. Aya nĩ ndageithĩka Kabisa. Thengiũ mũno. Halo. Gwakĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno bwana Kamau wa Karitei. Habari ya Kakamega? Kakamega nĩ kwega mũno. Nĩ atũgeithie na kĩmbaruhia. Atĩ ũtũgeithie na kĩmbaruhia. Mũrie na bosi. Mũrembe mũno. Mũrembe bosi mwarimũ. Mũrembe bosi. Rĩu ndũramũigua. Nĩ mũrembe bosi. Ndamũigua. Na kĩmbaruhia mageithanagia kuga mwathani agocwo nĩ omwami Tommy. Omwami avume sana. Omwami avume kabisa. Nĩ Kĩmani ũraria ũguo. Rĩu twĩna mwarimũ wakwa Zakari wa Ndaro gũkũ. Ndamũigua. Nĩ wakĩmenya nĩ agĩtũbundithagia. Na ndaigua radio ũhoro mwega mũno wa mũthingi. Ni kabisa. Atũthomithagia art and craft and music. Yes, otherwise nĩ twakena gũkũigua. Kakamega kũhana atĩa generally? Kakamega nĩ kwega mũno no tũrahunjia mwathani. Tũrathiĩ wega tũmenyaga wĩra ũyũ no tũrarutĩra Ngai na wagatũrĩha. Nĩguo. Na no tũmũthikagĩrĩria mũno. Na nĩ ũrutaga wĩra mwega. Ngai arogocwo. Na rĩu Kakamega mũndũ aigua Kakamega ageciria kũu gũtirĩ nginya Gĩkũyũ. No mekuo. Gũkũ in fact kũu nĩ ingĩ mũno gũkĩra mbere. Biũ. Na wĩra mwarimũ nĩ ndĩmwĩta gũkũ. Nĩ arĩkwa. Kwanza nĩkuo ndathomagĩra college. Ndarĩ Eregi Teachers College. Harĩa Chavakari. Hetagwo Maragoli. Maragoli. Wahĩtũka cama. Rĩu no kamenyithia kwĩna kesha mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kanitha-inĩ. Yes. In fact gũkũ ndĩtwĩtanĩte mũno hwainĩ. Tũgeta andũ a Webuye, tũgeta andũ a Bungoma, matũũra marĩa marigicĩirie na andũ a gũkũ Kakamega. Nĩguo. Tondũ twĩna muoroto wa gũka gũcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Tondũ ithuĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo andũ aitũ tũtikorwo na ihinda rĩa gũcokia ngatho. Nĩ ma. Tũrĩega mũno tũkĩhoya, tũkĩra Ngai atũteithie. Nĩguo. No thutha wa kũhingĩrio na gwĩkwo wega nĩ Ngai. Nĩguo. Ithuĩ tũtikoragwo na ihinda rĩa gũcokia ngatho. Tũkariganĩrwo. Na ũngĩkuĩtĩkia Bible thĩinĩ wa ibuku rĩa Zaburi 50 tondũ nĩho thimũ itũ ĩrĩ. Bible yugaga mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa ngatho. Mũndũ ũcio nĩ Ngai ahotaga akumagia kana akagoca Ngai. Nĩguo. Na no ateithagia Ngai. Nĩ ma. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte twĩte andũ aitũ othe ũmũthĩ. Nĩgetha moke tũcokerie Ngai ngatho. Tondũ ũngĩririkana bwana Karitei. Makanitha mararĩ mahinge ihinda inene mũno. Nĩ ma. Na to ũguo wiki kũrarĩ na hĩndĩ nene mũno ya andũ gũkorwo marĩ arwaru na arĩa angĩ magakorwo nĩ makuire. No ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte matigari. Ũguo nĩkĩo kĩratũma ithuĩ tũke twĩre Ngai nĩ wega. Nĩ ma. Na tũmũcokerie ngatho. Amen. Ũguo twĩna igongona rĩa ngatho hwainĩ na Chege Wawiri nĩ aroka. Nĩ ũrĩtongoria kĩgoco. Ona niĩ nĩngwetha ndege ya raithi. Ona ũrĩrie ndege ya raithi nĩ tũgũkũrĩra. Na no tũgũkena mũno twĩ hamwe nawe. Very true. Thengiũ mũno na kwĩna andũ aingĩ mũno ta rĩu he mwanake ũkũnyandĩkĩire ndũmĩrĩri haha ekũrĩa ũndũ gwĩtagwo Gĩthumo. Aranjĩra atĩrĩrĩ, my name is Jamlek. Na nyumĩte Gĩthumo. Na ndĩroria kanitha wa Apostolic Faith Kakamega ũkoragwo ha tondũ ndĩrenda gũka kesha. Kanitha wa Apostolic Faith Church wĩ gũkũ handũ hetagwo Hill School. Na twĩna makanitha merĩ wa Bishop Gabriel wĩ harĩa handũ hetagwo Amalemba. Amalemba harĩa ũguo hakuhĩ na Kakamega High School. Ũcio nĩ Bishop wakwa na ndamũgeithia. No rĩu kanitha ũrĩa hunjagia wĩ taũni kũndũ handũ hetagwo Hill School. Harĩa Hill School. Hill School. Mũndũ angĩkinya taũni oria Hill School no egũkinya. Ko tangĩmahe namba in case mũndũ angĩkinya hau no ũkĩmwĩrĩre kana ũkĩnengere PA. Akĩmerĩre ũndũ kĩmahe namba. Namba yakwa nĩ 0723 37 34 47. Okĩro rĩngĩ 0723 37
3447. Okay. Thengiũ mũno Ngai akũrathime na mũgĩkona ihinda rĩega. Amen. Na nĩ tũrĩgĩa na ihinda nayo gĩũke gũkũ studio. Yes. Nĩngũka. Na Wandaro nĩ arakũririkania he rwĩmbo wa mũbakire. Rwĩmbo mbakĩte kwanja ti kũmbaki nĩ gũtongoria. Ni Sayuni kwa baba ni Sayuni ainĩte ũrĩa tũinaga momboresi. Atũrauga atĩa? Ndadeire. Na ndamũrehire Nairobi na ndokĩte Nairobi rĩngĩ ngĩmũrĩhĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na tigiti wa gũcoka. Nĩ niĩ pioneer wake gũka Nairobi na agĩkũmbaki rwĩmbo rwĩtagwo mũthuri ngatha. Nĩarutire mwega mũno. Thengiũ mũno Ngai akũrathime na ũtũgĩthĩrie andũ Kakamega. Amen. God bless you so much. Ngai akũrathime na mũgĩe na mahinda mega. Asante. Na nĩ mũraruta wĩra mwega. Amen. God bless. Shetagwo Reverend Daniel Kimani kuma kũrĩ Apostolic Faith Church. Na nĩ wega andũ mamenye nĩwe wainire rwĩmbo rwetagwo mũthuri ngatha. Nĩ ũhoro wa ma. Na bado nĩ wĩinĩte rũrũ githĩ rũrũ to rwaku rũrũ. Mũtũrĩre wa mũndũ wothe wĩthĩ ũgacĩru onũkinyanĩru wothe bata nĩ ũgĩe na kĩrĩa kĩbatarainie na mathũ citũ ciothe nĩ ikũhotwo tondũ Ngai mwene inye mwena witũ namo mathĩna maitũ megũthira Ngai egũtũhe kĩrĩa kĩbatarainie. Tũgũcakĩrĩ Wandaro mũrimũ wakwa teacher. Rwĩmbo rwĩtagwo kĩrĩa kĩbatarainie. Ndĩrona twĩna ndagĩka ithatũ cia kũhoya. Na nĩgetha andũ mahote kũrũmia thĩinĩ wa mũthingi. Nĩngwenda tu hoye na mũthikĩrĩria wakwa. Rĩu reke tu njĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe njuge atĩ nĩ ndĩrona andũ arata akwa aingĩ mũno me gũkũ na ndihota kũgweta othe. No ndona Monica Kĩng'ori, Mr. Joram wa kũrĩa Kariũbangi, nĩ ndĩrona Dr. Bogwa Paul wa gĩkundi gĩtagwo gĩa Fish, nĩ ndĩrona Joan agĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtambũrwo atĩ arĩ o India tũthiĩ na mbere kũmũhoera. Sarah Jeff, Mr. Irongo, Tabitha wa Kinangov, George Zip, andũ nĩ aingĩ mũno. Kabisa. Ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩ Karitei. Twathoma thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 3 mũhari wa 11. Harĩa kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũthingi ũngĩ mũndũ angĩaka tiga ũrĩa ũrĩkĩtie gwakwo nĩ Ngai. Naigua nginya Ngai nĩ arĩkĩtie. Tigwa karaka nĩ arĩkĩtie ũrĩa ũrĩkĩtie gwakwo nĩ Ngai. Naguo mũthingi ũcio watuĩka nĩ Kristo owe wiki. Hallelujah. Ndĩra kũririkania mũthikĩrĩria wakwa he maũndũ maingĩ mũno twakĩte igũrũ wa mĩthingi ĩngĩ mwanya mwanya. Tũgaka igũrũ wa mbeca, tũgaka igũrũ wa andũ angĩ, tũgaka igũrũ rĩa maũndũ marĩa matangĩtũteithia. Ona hena andũ makĩte mĩthingi yao igũrũ wa maũndũ marĩa menamo, igũrũ wa ũmenyo wao. No mũthingi no ũmwe tu wa bata wĩtagwo Kristo. Karitei ndinarĩkia ũhoro ũyũ tondũ he mũndũ wakire igũrũ wa mũthingi ũrĩa ũtarĩ guo, agĩaka kĩhiko gĩake igũrũ wa maheni, agĩaka kĩhiko gĩake igũrũ wa thĩna ũrĩa arĩ naguo. Mũndũ ũcio egwĩka atĩa nĩgetha agarũrĩre? Mũndũ angĩaka nyũmba amĩake ĩtuĩke nĩ ya mbatarĩ na ndĩnakwo mũthingi-inĩ mwega rĩ, mũndũ ũcio nĩ atĩa angĩka Karitei na nyũmba nĩ igũrũ? Nĩ atonyire kĩhiko na njĩra ya mahĩtia no ekuo thĩinĩ eta second wife na third wife. Ũngĩahenirie nĩ kwendwo agĩkora ti kwendwo kwa batarainie he kĩrĩa kĩngĩ kĩa batarainie no ekuo thĩinĩ egwĩka atĩa? Rĩu ndaga kũrĩkia nĩgetha ũkanjĩta rĩngĩ nĩgetha ndĩkie tondũ ingĩarĩkia ndũngĩona gĩtũmi gĩa rĩu ndoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngera andũ we wakire igũrũ wa mũthingi ũrĩa ũtarĩ guo rĩ ũgwĩka atĩa nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere tondũ mũtũrĩre ndũrũgama. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩtuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ Mwathani gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa, twakwambarĩria, twakũgoca, twakũnenehia tondũ we wiki nĩwe Ngai. Gũtirĩ ũngĩ tiga we wagĩrĩire kũgocwo na gũkumio nĩ ithuĩ. Jehova Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thank you nĩ ũndũ wa rũcinĩ rwega twaria na mũthikĩrĩria ũhoro wa gwaka mũthingi-inĩ mũrũmu
muthingi uria ari we Ngai wakite, muthingi uria ari guo Jesu Kristo. Na maundu mothe makitwo iguru wa muthingi uyu, ona kwage ihuhukanio na mbura yure na kugie ruhuho, muthingi ucio ndungĩenyenyeka. Muthingi ucio ni Kristo. Tuteithie Mwathani, tuteithie Ngai. Aria makite maundu mao maundu-ini mangi, Ngai witu no nginya magarurire nigetha uhoro uyu ugacire. Twetiganiria guoko-ini gwaku, ona muthenya uyu ri twauhotha hariwe, utwakire muthingi murumu iguru ria Kristo, tutinde na thayo waku Ngai. Ututongoretie no tumenyereire, ni twakugoca na twagutia muno. Acio marwarite me mathibitari-ini ta Joan ucio we India na mwana wake, maririkane Ngai. Ona angi maturite na mirimo, maturite mathinikaga ni undu wa mirimo, maririkane Ngai tondu no uhonanie. We mwega na we mwihokeku, twagutia na twakwenda muno. Andu aria othe megutinda magitonya studio ino, kuma gatonye na kiengei, ona ningi wa kiruba na kihenjo, ona aria meguka thutha ucio othe nginya uria uriuka wa muico, twahoya othe moke iguru wa muthingi murumu, twaka muthenya uyu muthingi-ini murumu thiini wa ritwa ria Jesu, na twahoya uguo na twetikia ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Kabisa kabisa. Etagwo Pastor Zakari wa Daro kuma kanitha wa African Holy Ghost Christian Church Kikuyu. Kule Kikuyu. Na mweri 19th December nituramura Archbishop mweru wa kanitha witu. Okay. Wetagwo Right Reverend. Okay. Aporo Gacau. Riu tukamwamura kuria kanitha witu wa Gicagini. Kuria ingima guku itageithĩtie Joyce. Ndingiona gwa guti. Ni uru muno. Ugeithie Joyce. Geithika na family yako. Na Mwathani arogo. Na ndi ukagecoba kuona mitere twahandire. Eni. Hari akinyite. Roka. Sawa sawa, ndio kana ule namba ya thimu ya ofisi mundu ngienda gukinyira kana ihoya. Muthenya mwega muno. Yes. Nigumahe namba yako ya 0732 0732 799 480 0732 799 480 kabisa. Yes, na nindakena muno ndacokia ngatho rathimo. Niona ndagekena muno. Na matũ mandumirĩrio na arĩa tutanahota guthoma. Metekere ni twakena ni twanyitanĩra nao. So many. Na andu magithie YouTube yakwa Karitei. Ni ma subscribe. Ndatha ithandu kunjiũrĩtie tu video twa mohiki, tu video twa mataro, nyimbo ciakwa, subscribe uthie YouTube yakwa. Bisa. Mwathani arogoce. Kaya nene. Zakari wa Daro YouTube. Zakari wa Daro. Na Zakari wa Daro no wako inire rwimbo ruru. Yes. Rukinyire Mrs. wa Daro, Joyce. Ngai agĩcũthĩrĩria akĩona arĩ igũrũ wĩra mũndũ aikarage wiki ena iroru akĩmũmĩra mũndũ amũteithagie mũndũ mwega arĩrĩirwo nake matũranie. Waja hau ndwatũkinyithagia thĩ njoro. Oinĩte rwĩmbo rũkahiti. Ndakoragwo nginya nĩ ciana ikanjĩra ndĩciandĩkĩre. Ciĩrute. Twandĩkĩre rwĩmbo rũrĩa rwaku. Aya, etagwo Zakari wa Daro, ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Thank you. Na nĩ mũthikĩrĩria ngwĩre asante sana nĩ ũndũ wa gũtirithania hamwe nani kuma rĩrĩa cihandire thaa 10 na rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 2 ciahande thinacara cia rũcinĩ. Gĩtĩ gĩkĩ ngoro ngĩeherera mũthuri hete gĩtĩo mũno Gatonyo Mbũgua mena mũtheki ĩngĩ. Negetha niĩ na Karanja wa Digital tũkorwo tũkiumagara. Ona mbũri na mĩgũnda gĩthomo kuma kũrĩa aciari ake ona tonga na mũtumia mũgerekereri tũrĩa wakwa kĩono Ngai wikio ngĩheana. Rĩu twetagĩrĩra hau mũthuri ngathanewe. Oh my goodness. Cio nĩ mwarimũ wakwa Tisha. Thank you. Ngai arokorathime muno. My brother Njoroge James no Pastor Sir James, asante sana. Aya, ni Sir James. Pastor James ni muthuri wa kanitha uyu. Horo wa kwĩyũmia. Ona rĩu Pastor Sir James. Pastor Sir James na Njoroge James magĩtĩra kanitha. Ndithomekaga. Pastor Njagi nake akoragwo kũrĩa Eldoret. Etagwo Evangelist from Gilgil. Akenete muno. Kabisa. Na he Reverend wa njĩra ngũgeithie muno. Ũrĩkũ ũcio? Etagwo Reverend Simon wa ACK Aguthi Parish kũrĩa Nyeri. Kabisa.
Rĩu ndagĩka citũ ndona ciainama niĩ ndauma haha tũcemanie harĩa Cascade Hotel naho ngũkorwo twĩna igongona inene mũno rĩa gũkĩhinga mwaka na cukuru ũcio wa Cascade na thank you so very much until not tomorrow nginyamagia mũthenya wa Sunday kũrĩa kũmatha Ngai na mũthenya wa Monday gwa kameme kau ka mũingĩ nĩ cihanda wega thinacara cia rũcinĩ.